And everybody mwenye anaitwa Wanja, I'm not Nĩ thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Ititũ mwena wa Gaturi Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga thukuru iria irekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũthiru gũkũ Kĩharũ. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩirio thukuru-inĩ ũyũ ĩta njĩra ya kũmĩtũgĩria kuona nĩguo thukuru wa cekondarĩ wa Ndĩ ũrĩa ũtwarĩte arutwo arĩa aingĩ yunivasĩtĩ-inĩ arutwo 7. It is a good example tondu day school iria 25 twinacio, about 20 of them nĩ iratwara ciana university. Thukuru iria citakomagwo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a cironeka gũkorwo ciĩyũkĩrĩirie kuona nginya mũrutwo ũrĩa wongereire marks iria nyingĩ bũrũri mũgima athomagĩra thukuru wa Ndĩ wa Mĩoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Haha tũracemania na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Ititũ Peter Mũrĩmi agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ũhotani ũyũ. Nĩ ũnyitanĩri mwega thĩinĩ wa aciari na arutani arĩa tũrĩ nao. Arutani actually makoragwo merutĩire wega mũno, makoragwo kĩrathi thaa 1 nĩ ũkũmakora kĩrathi na hwaĩ-inĩ moimaga gũkũ thaa 11:30 o magĩthomithia. Gũkĩrĩ ũguo, aciari arĩa maremwo nĩ gũtwara arutwo cekondarĩ-inĩ cia gũkomwo nĩ morĩtio kũiyũkia cekondarĩ cia gũthoma mũrutwo akĩinũkaga kuona gũtirĩ handũ mũrutwo atangĩthomera na ahĩtũke. Koguo ciana ciĩna opportunity cia gũthiĩ gũthoma hatarĩ kwĩgwatia, na nĩkĩo tũroria aciari matware ciana thukuru. Day school ĩrĩa ĩrĩ hau ti kuga atĩ mwana ndangĩthiĩ na mbere. Koguo mũciari arĩa twaremererwo na gũkũ thutha mũno maũndũ ma mbeca o ta ũrĩa mwatũrerire, mũtikonage mwana no wahĩtũkire athiĩ thukuru yaku kũraihu. Na ĩta njĩra ya kũhe mayũ arutwo na arutani arĩa angĩ, ciana iria cirekĩte wega hamwe na mũrutani mũnene ũrĩa thukuru yake irongereire marks iria nyingĩ maratugwo na tigiti wa thabarĩ ya gũcera Dubai na arutwo megũtwarwo Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. It motivated me.